ngorohoreri nĩ muoyo wa mwĩrĩ no hĩndĩ wĩiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake ithite na haraganie magego na rĩrĩ rĩngĩ no airĩrie. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri, gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga ithuĩ tũtikoragwo twĩna ũbaguzi o wothe. Ngwĩraga ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩkorwo wĩnaguo ũke haha nĩgetha twarĩrie andũ, kũ-encourage andũ maũndũ marĩa wanagerera. No ũkorwo hau wĩ hau hihi na wĩna mathĩna ma mũrimũ, bills, nĩ tũkaga haha tũkarĩria andũ magatũhe ciringi 2 ciringi 3 na rĩngĩ tũkahonokia ũcio ũngĩkorwo mũrwaru. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra, inyuĩ mũtũ-subscribe-agĩra, inyuĩ mũtũ-share-agĩra, inyuĩ mũtũ-like-agĩra, inyuĩ mũtwandĩkagĩra thamanji. Ngai witũ amũrathime. Moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga tugaga nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia ũnjereire. Mũtumia ũyũ niĩ tũtioine nake nĩ rĩa mbere kũmuona. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ mũtumia arahũrĩire thimũ aranjĩra actually wahũrĩra thimũ tũtianyitanire. Nĩ network. Ũkĩnyandĩkĩra message. Wanyandĩkĩra message ndĩrakũhũrĩra back. Ũrakĩnjĩra nĩ ũrenda gũka. Ngai akũrathime. Nawe rathimo nĩ kuoya thimũ yakwa. Amen. Karibu sana. Kwenda ũgeithie andũ aya ũmere marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Njoke ngwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Na wanĩrĩre. Ndamũgeithia mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga. Yes. Na gĩkeno nĩ gũcera gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngoretwo ngĩcera mũno TV-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga na ngakwenda mũno. Amen. Ngai akũrathime. Asante. Marĩtwa makwa ma gũciarwo njĩtagwo Elizabeth Wanjiru Mugo, na nĩ ndĩrĩtwa rĩngĩ ndĩreĩta thaa ici Kansũra Gakenia. Kansũra Gakenia? Kansũra Gakenia. Yes. Ama MC Gakenia. Lakini sasa naondoa MC. Nimeona MC iko na watu wengi sana. Nina MC yanga ukiniita nita MC. Atĩ rĩu MC nĩ ũronire rĩna andũ aingĩ. Nĩ MC yaga. Tondũ through maũndũ marĩa ndabĩtũkire nĩmo matuĩkire nduĩke MC na nginya nduĩke kansũra. Gũciarwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County. Yes. Kirinyaga County? Ũgaciarwo nĩ mami na baba? Mami na baba. Meho? Aca. Mahurũkĩte? Mwaciarĩtwo mũrĩigana? Twarĩ 11. Inyuĩ na inyuĩ? 11 na nĩ wa mũico. We nĩwe kahinganda? Ũguo aya angĩ nĩ akũrũ ta guka na cũcũ? Ti akũrũ tondũ wa riri wa Mwathani matikoragwo marĩ akũrũ, no nĩ aingĩ nĩ mahurũkire. For now arĩa matigarĩte nĩ 6. Nĩ wega, ũcio nĩ wendi wa Ngai. Na rĩu rĩ, wathomera ona kũu? Ndaciarĩrwo Kirinyaga, itũũra rĩtagwo Kĩmunye. Ngĩthomera Mũgumo Primary, na graduation yakwa nĩ ya class 4. Na nĩ ndĩtĩagĩra ĩyo. Ũguo niĩ ndĩ mũthomu gũkũ. Yakwa yarĩ ya class 6. Nĩ wanjindire hanini. Ndagũcindire hanini. Ũguo ũkĩaria Gĩthũngũ ũmenyerere mũno. Ndikae gũgũkosoa. No ndathomire mũno tondũ ndarutaga wĩra wa nĩ ndendire gũtuma mũno. Ndĩraga gũtuma na moko. Ndekorire ngĩtuma na tũmĩtĩ. Ngambũraga mũrengeti ngatuma. Ũguo na ndĩ cukuru mwarimũ agĩthomithania ndaikoraga ngĩtuma. Ndĩmũrĩ ndirikana ndambũrire tũmĩrengeti na ngĩtuma ngobia. Mami akĩngora na ngobia kĩongo. Kĩmbũra mbara yarĩ nditũ mũno. Elizabeth, nĩ mũrengeti wambũrire we na mathĩna maya nĩguo me maingĩ. Nĩ wona kũbana. Aithĩ baba itũ atũraga Gĩthumo, tũtiarĩirwo nĩ baba. Okaga gatigakĩra mami kana ndakeumagaria. Arĩ mũthuri mũgĩ? Mũgĩ kana mwaganu? Mũhuri wa mbeũ? Mwaganu. Ti ndũngĩra baba wanyu nĩ mwaganu ũguo nĩ ũru. Nĩ kwagana gwake na gwĩka wega nĩ gwake. Tũthiĩ kahora. Arĩ mwaganu tondũ rĩrĩ. Aca. Ngwĩrekera gĩtũma ngwĩra arĩ mwaganu. Tamba ũtige. Ndengatĩrwo cukuru fees rĩmwe rĩ. Okire na banga. Amba ũtige. Nĩ ndatiga. Tũtigare kwaria ndeto cia mũthuri ũcio. Irima.
ona ndaraigua na tutikiuga baba arĩ mwaganu ndatiga ndeto cia baba na mami tutigane nacio kana nĩ arĩhaga school fees kana ndarĩhaga kana nĩ marũaga nĩatigĩrwo hau shauri yao ithe ndagũciarire nĩguo guo ĩko ndagũciarire ndingĩrĩho rĩu agũciarire tondũ arĩ mwaganu ndiganĩra macio mangĩ ĩni ona kwaga gũthomithia ndigane nakuo tigana kuo ndatiga tũrĩa ciana igana mathomithĩtio na gũtirĩ ũndũ mareka my god ona kaba we nĩguo nĩ ndatigana na ũhoro na nĩwona ũrĩa Ngai akwendete nĩ ndatigana na ũhoro ũkĩhika nĩ ndahikire wahikire kũ na ndiahikire niĩ kandendirio rũgano rwakwa nĩkĩo ndĩrakwendera gũcia mũno ngwĩcia ndũrĩ waigua na ndirarũigua na mũndũ ũguo ndambĩrĩria kwaria ndiũkaga nĩ gũkũmaka kana gũkũgega kana gũkuga kwanyu nĩ kwanakorwo hihi no ũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ no ndaigua mũndũ ũngĩ na ndakũrire ngĩgimara mami nĩ anjĩrire nĩ ndĩrenda ũgacere Nairobi ngĩmwĩra mami nĩ wega nĩ ndakena tondũ nĩ ndaigua Nairobi nĩ kũndũ kwega na ndonaga andũ maumĩte Nairobi mekarĩte wega mũno ona mangĩmenya na makaria angĩ nĩ smart mũno kwĩrĩ mũtumia wetũra friend ya gwitũ mũno ona rĩu arĩ muoyo ngĩrwo gathiĩ gũcera na ng'ania ũgũra tũkuo twaku twĩrĩ ngĩmwĩra no guo mami ngĩbanga mũthenya ũgĩkinya wa kũthi ngĩnjĩra rĩu mũrathiĩ ũmũthĩ no arĩke mũgathiĩ rũciũ ngĩmwĩra gũtirĩ na thĩna mami hĩndĩ ĩyo na kĩratũ nĩndĩ tũgũrũ tũtheri karatũ karĩ kamwe ga Sunday rĩu ngũthiĩ nako arabu nĩ sawa kenjĩkĩre nĩguo tũkĩkiumagara tũkĩbanga niĩ ndiramenya ndathiĩ kũbika ndiũĩ ndathiĩ gũcera Nairobi ngĩũka Nairobi ngĩkena mũno ngĩkora kũndũ kwarĩ na iruga rĩarĩ rĩnene mũno in fact ndungata ndiũĩ gwitũ ndionete nyama ya ng'ombe twarĩa ya njogu tondũ baba rĩraumire Gĩthumo ningĩ ngĩmara tondũ nĩ mũnini ambĩrie kũguĩma ũguo aguĩmaga nyama ya njogu marĩkia magana na arĩa mekũguĩmaga nawe gũkũ ĩgacurua nyũmba ũguo yacurua bau ona yakũrĩra bau nemera igunyũ nĩndirikanaga nĩ yameraga igunyũ tũkaibarabara igatũrĩkaga riko tũkarĩa na njogu ĩ mũrĩo mũkaibarabara mũrĩo ũrĩa ũtoĩ njogu ĩna cumbĩ wayo ndĩnindaga gwĩkĩra cumbĩ ũguo ndoka gũkũ ngĩkora iruga rĩarĩ nyama nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ndĩe njogu ngĩkora iruga rĩarĩ rĩega na ngũkũ nyama yangiuga wow kumbe nĩ kũrĩ nyama ingĩ njega gũkĩra ĩrĩa tũmenyerete kũrĩa tũgakura vizuri gũgĩtuka watuka nĩ gwakinyire mathaa ma gũthiĩ gũkoma ngĩrwo rĩu gũkũ tũrarĩra tikuo gũkoma Elisa kenda kuonia kũrĩa ũgũkoma ngĩtwarwo kũrĩa ngũkoma twarwo kanyomba gakĩbingũrwa kanyomba gaka gecũrĩte matumbĩ mwena ũyũ na ũyũ gatagatĩ nĩbo bena ũrĩrĩ na bena gastovu na rũgĩo rũigĩrĩrwo bau igũrũ ngiuga haya ngĩmwĩra we karĩ gũkũ kũbana atĩa ngĩnjĩra ĩ gũkũ nĩkuo gũkoma nĩtũkonana rũciũ niĩ ngĩgĩkoma ũgũra niĩ ona ndĩona ũndũ ũngĩ njũĩ o gũkoma no kandoka gũkoma ndagĩũka toro no ũtukũ gatagatĩ warĩ virgin girl ndirĩ ndĩrerwo nĩ mwĩrĩ wake nĩ ngwendete ndirĩ ndona no ũrimũ ũrĩa mũndũ mũtũbanagĩra twĩrĩtu kanitha-inĩ tũmwana niĩ ndatũrĩte ndĩ mũbonoki na njĩra nguhĩ rũgano rwa kũbonoka ndinakwĩra ona nĩ ũroneka wĩ mũhonoku ndakũrĩra kanitha nyendete Ngai ndioĩ ũndũ ũngĩ ndoĩrĩra mwathani agakinyia mavinda makwa makũbika ihi nĩ ngabikora nyonaga ũndũ magĩka ũbiki tondũ ndioĩ mũndũ endaga gwatĩa gwĩkagwo atĩa in fact I was innocent ũtukũ ngomete gatagatĩ ndaigirwe mũndũ na to mũndũ tu wĩra ũrĩa ũrutĩirwo nĩ ũrĩa ndĩtarĩ ndaũigua kuma ndaciarirwo nĩ maitũ ngĩũka mũhuro wa Ngai ngĩrĩra ngiuga mbui ngĩnyitwo kanyua nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutĩirwo Ngai atĩrĩrĩ ndungata ndũĩ gũtirĩ bata ngũbe-inĩ tondũ ndoka twarie ndĩrenda kwaria mũndũ wĩ bare tondũ kwĩ mũndũ no ũkorwo bangĩte kwendia mwĩrĩtu wake ũguo ndendigue ta nyeni njugaga nyendete ndigue ta sukuma tondũ sukuma iticokagua tondũ ndageragia kwĩra mami nĩ ndĩrekwa akanjĩra we mũkabene rĩu ũgĩkĩa nĩ gwakĩa atwageragia kũmwĩra nĩ ũrũ mami wageragia kũmwĩra nĩ ndauma kũu rĩu nginya ndiakĩbika nĩtũkinya bau ngũbe ũboro nĩ gwakĩa kĩroko mũtumia ũrĩa ũkanjĩra Elisa ũboro nĩ mwega ndũngĩmbingũrĩre ngĩmwĩra ikia mũra warĩ na roko kandĩrabota kũramũka ũrĩrĩ wĩcũrĩte ndakame mwĩrĩ
hai nino kandirarira ngimuria ngania ndingimwita ritwa ngigua no gukua nginya ukagia mbogoro Ngai riu gukwira atia my brother I was crying I was so nikasikia nimejijirect nimejichukia by the way hiyo kitu ilifanya nilie na siku hizi nimeambia Mungu anisaidie jaragie na usambadi uso wakulira angutura ndiraga ngituroriraga kulira ringi niile nindarerire maithori mari maingi kimundu kiu kiari kinene niki kiuru naye asa ndari munene no injia mwanake waku bende yari o ari mwanake by the way no rutondo ndukioi kana na kuyi ni naku niki riu ni urabikire Elisa ni urabikire na riu ucio ni muthuri waku ngimuria atirire ngai ukubikagwa ukambe ndodokeria mutorero wako kanjira gu ni kubika in fact ni ndamukasire muno mutumia ucio ngimura wi ngoma mutorirene wako agikora guko ni gukubika kenjira ni ukamenya rucio rungite ndi ngoma tondu no abika na no atuka mutumia wene akendiga ngimwira ndimuka wene na riu ndimura ndirabota kuma nyomba ndirabota kuma uri akithia kindetera mai ngithamba ndiano makuno wacokira kindetera irio in fact ndagiria kuthinga rimwe ndani mweri ndauma nyomba na mweri uyu uramina mundu ucio aroka agacokera kuria arekire na ndarakwira ni ngwendete na ndarakwira ni wewe na ndarakwira ni atia acha no hai nikikaragiogia mwathani Nairobi ni ndu ndiragiraga in fact nilikuwa na hand time ni kitu nilikuwa naulizanga ngaki naoka agacokera o uguo aya riu ni twagitura ni twabanda ta twakimenyera mutumia ora no ukaga riu muhana ta mwamenyera riu ni ndona ngani akijira ni ugu ni kubika gwa ngimwira niona kwa ni kubika gwa ngai gutikina thina kwa ni kubika gwa no riu twenuke mucie ngakire mami tondu ni ndari kanini ugu ni ndamenyaga mami ringi ndoinde turiko no ndo wa kugegania na murito ndakinya ndera mami magithi mami mami ringi tiga ngwire akaja ndukanjire ni turenda kunjira ni urabikiro mukawene mami ndeterere ndagika onemwe warie ngata ndemwire ni atia kurathiaga uguo ni niona riu kaburi-ini mabangire hamwe acokire gukamenya ndi mutumia ndina ciana nyima ngimugarugano ndio netikire ukandikiriria no video ni aregire kumbe kamari bamwe ndiuria ngai mami ndi ndekunjigua wi mukawene tukinuka riwe soka ni ndacoko na methori ngata ngaire kenguire ni ndagicoka kuto ndirakibikire na ni mathimuga ni mari marakibikirie koro ni gukibikagwa in fact ni ndio kubika ni kuga to na thaci ni kujiraga andu koro ku ni kubika tiku ndironde kubika kwa maneri tu mako ndo no mwakibika makienda na bei yake ngora makihaga na bei I love you mami uko ndio nilione aja kumbe kuna kitu kingine twacoka ndukae gwiciria ati tondu ni arakomire na ona arakubikirie kwi bandu begucenjia ndiano muthuri ucio anjirite ni ngwendete kana ndiano manjirite wi mutumia wakwa tugikara o mithako ni iria kote gukigia ndako gukuthia tia bungi no nginya ndanjirire ndawaruta kuna te yakwa ndawaruta ku ndambiriria kuburirwa bau bara nditoy kura yaumaga o we karakara nguo ni kuburwa ayai my brother kibiko kia bara sawa na tonde ni gubikagwa njiki atia nge karakara uje kaleta kijira ya butere yake ngai akindethia ngimenyana na muvunjia fulani arobona riu na ngiambiria kuthikanitha wake ngimwira ndurite ndeke ritu nenda muvereka rugano kana ndana muvaga kubika ko kanda tusundia na muva yo mwira niwe umundurumia yo nangwithirie ngimwega ni wa ngai iwe akinjira ni sawa ajitaga riwe siru ndamutajita Elizabeth ajirire gutaga niyo siru wikeni tukega muno ngingira kanitha tondu ndendete kigoco riu ngingira bara ndatongoregie kigoco na ndarama na ndui na thiomi na korogoco nindavonoka ringi riu ngai niandekera ngai etha nyingi ngai niandekera kubikwa kia binya na gwiko na ndetikira riu ucio niwe muthuri kiambiriria maisha ma muthuri ucio no umane ati ndire ndakoma nditemubure ndakomire nditemubure ndi muciri tondu muthuri ucio ingira no ari gukuna agikuragia wanyumire naku na ningakira ngoria gwika tonda rikeri tukani ndari na kindu miaka 18 kumbukanga sana na gwa toto wa kitambo twari anjinga muno mwana wa raisi wa miaka 18 na ni mundu mugi muno muthuri ari wa bara ivuri akura ya tukani ngukithicibitari ni ndwarire ibu ni menyananite na andu bau
kenja gigi tondaria gikabetene ngono aria gikwanyu we reke ndware gutwara cibitari na pumwani ari bagwa maganeri maundu ma maritu na makugeganio na maganeri ugire ndari na matumbe ayo raigwa mecorete nyomba ni mwarogotaga wao kwi nguku nyingi muno kwari nguku nyingi akarehe nyumba riu nyomba ni tari yari store ya kuigwo matumbi ura ndegeragia kuona ri tondu twagikarakana tumire kumwe kwa matumbi tugikithi nyomba iyi na gari store ndabira ni tuanga na matumbi warite matumbi ukamanyira ndongeria matumbi we na thayo ri kwa kure we niyo ndagia mwana ndenuka sasa tukaendelea na huyo mume ndakivitana ndagitikira ndagia muthuri na ndambire gutuika wa kanitha na kwenda muthuri wako na kuyukia kumwenda kwambiria kwa pray love mundu uramwenda na ndarakwenda urabana to kumwenda bara wakinya ringi ni urugire akabangura irio ai juria kandoka ku chikarakarite ndiro muciiri ogu ni aranywa nginya njovi ai hapana ngiuria mwathani hapana utegu ngai wako akakurathia atia niyo ngithi na mbere kumuvoera pastor kakimenyera gwakwa na gokaga tukavoya mera mutumia wake makanjira omiriria ciru muci no uri cenjia muthuri akagaruruka na ndirama barugano nginya rworiri mundu ucio arakwenda ni repeat so niyo vakwa ndio kuvikua kana kwendwa kana kwirwo ni ngwendete ni kuga ai ikarande ciri tuno gacenjia ngikaramu na kinina miaka 6 bidu ni menyanire na andu in fact ruwa ndina thina menyanire na andu ndaje ibarua cia kuvuragira ndunguo tondu na mami ndathi kumwira ndetikira kuigwa riu ngiamua riu kenjikare na njikare na muturire uyu na muthuri uyu no wakwa na ningumwenda ona mbura ngikara ta ndamenyera in fact ngivana ta ndaigwa na ndetaburi tonda tandite sawa ugurire ari ukambura ningugwa ndi sawa tonda kimenyeria gukivunga muthuri ni twathire na mbere gwikara nake na twatura nake hekarangiona ni kwagirire ngigia kana kangi njui no gugucenjia ninge niro kwathukire muno akiambiria kunjira ninge onevu no agia ni wakwira ogie ngimwira twana ni twakwa ti twaku kengie twana twakwa karanga muthuri naratigana na bara in fact riu bara reke njuge gwakwa yari o muturire na nikio kiratuma ndongera tumaga njorie ngoka ri tuonane nawe kanguri twaranirie nigetha riri no gukorwo kwina mundu baunja mwiri tu ake ni akurire riko arorio yakathiri nginya aramwethera nginya muthuri chunga sana tiga kwethera mwana waku mundu ngai ni ikare hau yes kamuve vinda riakinya yes tondu ruo ruria mbe tukagira tha ici kamburi ni mami njugaga niwe mbure maga mami tigo guranjira ndige kuga mami anga muciari na mbure my mom nejiga kwange mumbremu tondu koro ni andikiriria ndina kana kau kamwe yale nimekuwa nikipitia ndigira mavetukira ona tha ici ndi muthaka muno kinyona but mara mwizo ni ukumenya ndina thina nindathina mbere na kana kangi thina mbere ukurera mwana twenuka muci riu no wonde athindarira mamirugano ri ni etikira kundikiriria ri andikina ciana igiri mukawende ngimwira mamire kengwire kwathire akinjira ucuti undu Elizabeth uguno gukuthiaga ona ithu twari ugu tugikwo ugu uronire ya ona ndaratue ni undu ni ngimwira riu mami iyo na riu itokwega muthuri ni amburaga muno ni endete mbara muno akinjira riu editu wakwa ukiriririe mutumia ni gukiririria na ningitikira gukiririria karakara ngai akindathima ngionera wira ndacoka Nairobi ndina mwana wake ri ngiona wira Lepic school ngiandikwa ndagia mbia ciakwa riu ndina stress mundu me utondora kubura nginya gia kuria to nginya ukione ndio guthukumira wikaga shopping mundu me ambire kwa ndombwa ni uragira rume Nairobi ni kenguragia waumanire nako bara itari gitunga mura kengura ndura njwe no umwe ngie muthuri ungi na ndiri ungi ngetha tondu we wandukiria maica makwa niwe nguturania nawe nginya ngauma thino yani ngivana riu tani ndire gumira gwake haya twikarakarite ninge ngai akindirikana ringi kana kwa ngiga akerire kauka ngatuthie nasari to karakura atirorire wanu gake kaingira cukuru kengega gathatu ngai riu ndenderaga gathatu ndambiririe kurota na kuona cioneki video ndikiri mubono kuri video acokerera bono kio wega kabisa ngai aranyonia ngaita makani aragiria mundu ndonaga nyamu ici cia mburi igiri ndungu karigwa ni ndungu
ndiratinda ngirota na nyamu ici rungu niki Ngai arenda kuga atia riu mwathani igarigane bothi etuthikao ati nyamu ici cia mburi eni cietagwo ati ici ciana cicuraga naba ndacigwetagia gwitũ nĩ ũkuga gweta no no kwana kumuciĩtaga kwanyu kumuciĩtaga atia kwanyu ciĩtagwo nye Surete cigana igĩrĩ ũkarotaga nacio ndungu ndungu mwathani arenda kuga atia twathima boya he mũndũ twabanagia nake tũngĩmũria hai nĩataũraga mũno iroto ngĩmũranya ici iramaanica atĩa hakĩnjĩra nĩũramenya Wanjĩrĩ kana gako kambe getagwo Wanjĩrĩ nĩũkũgĩa mwana wa kabĩ nikio gĩatũmaga ũrote nacio Ngai ngĩmũria atĩ ndũĩ haya ngĩmĩrora Ngai agakiuga ĩno nĩ kaĩ ndĩrendaga mwana ĩni ngĩthekarakara rĩngĩ ngarota o nacio ndungu nene karigwo we kuga atĩ o mwathani haya mimi nikakaa na ngĩkara na ngĩeterera Jesũ ũrĩa Ngai ekwenda nani nĩegwĩka guo karakarĩte ĩngĩ gĩakabukangi nebulĩre ndũragĩa nĩ wendo ũririkane nebulĩre nĩ kũrĩpwo ũtũraga ũrĩpagwo we nĩndagĩbuna tondũ nĩndĩrenda korwo ndĩrathiĩ bamĩrĩ ngatiga nĩgetha ngiĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ndĩna ndeo ngĩra twĩrĩtu twakwa atĩrĩrĩ aba bena kana mũkwenda tũgete atĩa makĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twamenyerete kanitha ona tu nĩ kaizũ tũtagaitanga Isaac nĩ ka Isaac ketu aya rĩu tondũ rĩu no rĩrakũra na twatua mwana rĩtwenda rĩu rĩakũra rĩrũ gĩkũraga ũguo mũthuri rĩu ningĩ no arambũra nĩ ambĩrĩria kũbũranaga rĩu na ciana nini nĩkamwĩra baba koreka atĩa tũkararanja ndĩnebu na twana twakwa aya rĩu ndakinyĩrĩra kũthi kũgĩa mwana na ndĩgũciarĩra kũnene ndagĩra baba Immaculate Kawangware bino ndĩmũrathime ndĩna mbeca ndĩna stress Ngai rĩrĩa ndathire ndungata ngĩkĩrwo maĩ tondũ mwana arĩ mũnene mũno ngĩgĩa mwana wa kiro 4 na gramu 500 kũretherwo ũguo nyonwe nĩ sisters manyonia monagia mũndũ kĩga ndaurire mũndũ umire ngĩanjia kũrivacaika wondi kĩga kĩu gĩa kabĩ nyamũ iria monagia nĩ ũrĩa ciganaga rĩu ti nĩ mũnene tondũ nĩ ndona kana ga kabĩ na nĩcio ndĩrataka nacio ndarivacaika nĩ gũkena nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wanjarĩirie nĩ ma nĩ amba kabĩ Ngai ũyũ akĩrĩ mwĩhokeku mũno Ngai kaba Ngai kiuga kaba Ngai na maũndũ marĩa mothe nĩ ngoretwo ngĩhetũkĩra kana gaka nĩko kĩhonia kĩa mũtũrĩre wakwa kabĩ mwana wa kabĩ akĩrĩ wa kĩrathimo ngĩririkana hana tũra kĩgongona nĩ etagia mwana ndetirie wake etirie wa kabĩ nĩ wa Samueli gake rĩu kana gako tũgĩgeta Isaka na rĩu kana nĩ mũndũ ũracukia mũici nenda 21 thengiũ kwĩ Ngai ekĩte videography amen na nĩ mũini etaga Dawit Elsonando wa YouTube subscribe yes umuongerere point no nginya twĩke ũguo na Ngai nĩ egũkũrathima amen amen nĩ kanini kabikau ndenda kuga nĩ ndatũrĩra mũtũrĩre wa kĩbiko kĩa methori kĩbiko kĩu gũtinda ngĩkĩaria mũno na no kĩnogia mũndũ meciria kĩbiko kĩarĩ kĩa mĩaka 23 gũkirĩrĩria na mbara na kĩrĩro mwanake ũyũ ndaciara nĩ andetera kũbingũka kũnene mũno kwa metho ge kanini ngĩambĩrĩria kuonaga cioneki na ngambĩrĩria kuonaga mwathani gũkũ tikuo ngĩigua rĩmwe kwagĩa crusade Uhuru Park ngĩthia mũndũ ũgwĩtwo Commander nĩ magwetagwo gwaku ndatirĩ na thĩna tagwo Apostle Ng'ang'a gĩthi crusade anĩ ũndũ augire we ũvoere ũndũ makĩria ya mĩaka 5 ona angĩkorwo nĩ kĩbiko change prayer angĩkorwo gũtirĩ ũgarũrũku ũrona na mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũkũndunga agĩrĩirwo nĩ gũgũkomori ndarĩrire mangĩkuruma na maru tondũ nĩ ndaiguire nĩ niera ngĩambĩrĩria gũcenjia prayer ngĩra Ngai ngarũrĩra mũtũrĩre mwathani nĩ tondũ ũrugara ũnyitithanĩtie gũtirĩ ũkamatigithũkania rĩ ũkawingĩrĩre ndeto ĩno rĩu angĩkorwo ũyũ tiwe mũthuri mwathani wĩonanie tondũ ndikeingata ekiugo mami anjĩraga ndũkaneingate nĩ ũrambere rũgano no ndũkanaume kũu mũthuri ũcio atagakwĩra uma ndũkanaume niĩ ngĩcenjia mavoya na Ngai akĩndeithia thiona mbere mũtũrĩre ciana ciakwa no irathoma ona ndakarĩva school fees mbara no tũrabũra kwanja rĩu tũrabũra na ciana tũkararanja
ngamera uyu no baba wanyu mutikama no ari garuruka no ari cenjia na ni akinyire bandu agicenjia na gituika nyingi wa kanitha ni anjia guturumirira ambiriria gukaga kanitha no makanitha bwaye ni mumenye no murira aranja ndio menyaga ni ngomeri ko ya munyitaga ndire ndamitauka nginya umuthi ndungata ngiturira kibiko kiu ngikinya bandu muthuri ucio kwari Sunday ya mweri 5 2010 niwe waikirie indo nja uma maraya wewe jangiri wewe maneno machungu na makali yalikuwa yananitulia mumaraya umakahura maraya kawangwale buragiro maraya ajikiri indo nja andu makiruga manja guka gucuthireria undu cio ndiuririkanaga mbica-ini yakwa ngaigua pana niwe wandukirie maica acoke riu ningi ni magarau hindi riu ndwikite wa kanitha gatakate nginya ndiciari ndi riu ningi uraikirie indo nja andu aria marakuona nawe muhonoki ni uhunjagia marakuona ati andu makirigiceria hau ngai magioka makijuria nyirwa njeri ni ndu ndirana bota kwaria na mundu ngira tu ngai bavinya wa kumagara tondu riu ni anyonia njira ni ngumagara ndigũcokia indo icio nyũmba nĩ ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩũndũ ngĩoya gatikari bau nja ndendete gũikarĩra ngĩbũra nguo ngĩigua ta ingĩoca ndĩmũkũne nako ngĩenda kũmũkũna nako kairĩtu gakwa ga second born gakĩbinga mũrango makĩbingĩra nake thĩinĩ ngĩkĩra ndume mũrebingĩra na nyamũ ona ũkũbũrwo ndume mami nawe ndũkarwe nĩ sawa ndĩkũrua uma magakiuma kauma nĩro tũmagaririe nako karĩ na kathĩna nĩ kambĩte kũnyitwo nako nĩ kathĩna ka magũrũ makaimbaga gũtikũrorwo kwarĩ na kathĩna ka ngoro lakini our God is faithful tone ahonire ni mutumia wa mundu ni tukiumagara na kana gakwa kwari Sunday ngikera we coka wibaririe ni utigana nani reke anje kurukio bakwa wirani tondu bende ona ni ndaumare piki ni rugano ni rungi muno na ni ndaiga wira wakwa wa gutuma tunyamu turanguririka ngurire bara wa mbere bura na ici ndatumaga cia kwambura mwerengeti ni ndathire na mbere na gutuma bura na ciakwa na njara ona riu no ndumaga ucio niguo wira ndutaga na ndagika ino umeaga ya kuria ni ndumaga na njara ngatuma na macini ngai ni ambotithĩtie ngagĩa na bandu ingĩ gũtumagira tũbura na twakwa na njara ngira kana reke ni ndi wira ni nawe coka ngagicoka na ni ngĩthi na mbere ngĩthi kũrĩrĩra bau ni ndarĩndie methori nyingĩ mũno ndungata mĩaka ĩno rĩu nĩ wĩkĩru indo nja ndirĩ ndakombora nyomba Nairobi ndio ũndũ ũngĩ njũĩ kũu ndatonyirwo na ngĩka kwambĩrĩria na kũrĩ gutumia twaciaga nake sto ngĩmwĩra wĩra kwathi akinjira tiga kũmaka ngai waku ndĩ mũboi nĩ gũkuonia njĩra ngĩcoka ngĩririkana nderire mwathani atĩrĩrĩ angarũrĩre ndũĩ mũtũrĩre na korwo ti mũthuri nĩ aumagare kana kũgĩa na ndigano na nĩ anjikĩri indo nja na mami nĩ anjĩraga no wĩkĩri indo nja ndũkore na nĩ ekagugire ngũitia gĩkĩo nja ndiana rogota iria ciarĩ thĩinĩ thikũ ya Sunday yanjikirie nja Monday ngĩtinda ngĩetha nyomba ndonire nyomba gwĩ Tuesday na bwaĩ nĩ angora ngĩbanga nguo akĩnjũria kora banga nguo gĩthiko kere tugakĩmwĩra rĩgithe ndũrerire mami athi akĩnjĩra nawe ndĩrenda gũkwĩra ũkũthi ũkũrũra ũgoka ũkĩnduragĩria maru we ngĩmwĩra niĩ njoke ngũturĩrie maru niĩ Elizabeth agĩkorwo gũtarĩ ngai matu-inĩ nĩ ndingĩgũturĩria korwo nĩ magaturwo nĩwe ũgaturia no tene rĩu nĩ ndĩromũrakaru niĩ ndigagũturĩria maru njanjia kũbanga tũindo twakwa rĩu gwĩ Tuesday nĩo ndaumire na tũindo twakwa iria ciĩ nja na tũkuo ngĩkĩthi nyambire gũkomandi nĩ kĩndũ kĩngĩ ndakuire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo indo ciothe ndagũrĩte ona itĩ na ndũĩ na maũndũ mangĩ ngĩtiga ngĩthiĩ na tũkuo ngĩanjia mũtũrĩre wa gũkomandi no reke ngwĩre ndungata mũthenya ũrĩa ndararire nyũmba ĩyo ndakomborire ndi ndararire ngĩuga ngemi na nguga atĩa nĩ thayũ ndarĩ mũkenu mũno toro warĩ na thayũ mũingĩ mũno na ngĩigua nĩ ndakena ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ngĩkomandi mĩeri 3 ndakomandi mĩeri 3 wa kana nĩ ndagurire gakondoro ngĩambĩrĩria kũrekia andũ coka ngĩetha kanjiko mũrata wakwa ũngĩ wakwa akĩndetera gastovu ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wa kwĩikaria na ciana nĩ ndatigo gwake ciana no iranyuma thutha mami tũtĩna tigĩrwa gĩa kũrĩa ngai ndanyimaga gĩa kũmaba wa gĩa kũrĩa
Ugikombora nyumba. Ngikombora nyumba. Keigua na wagĩa thayo. Na ngĩgĩa thayo wale mwingĩ mũno. Na ngĩkena, in fact mũthenya ũcio wa mbere ndakomire wega mũno. Ndakomire ta kana. Ona ndiamenya gũgĩkĩa. Nĩndirikanaga my neighbor tondũ karĩ kairĩtu ndoĩ kanjĩrire, "We, ko tarokĩra." Nĩ ndiaririkanaga. Nĩ ũra ndaigirwe wega. Ndĩrenda kuga in fact mĩaka 23 ndianakoma gĩkeno-inĩ. Na ndianekara na thayo. Na ndianekara kwenjoy. Na nĩnjĩraga andũ. Na nĩgetha ndĩte kanzũra ngwĩrire. Ndekorire ngĩarĩria andũ ngona mũndũ araigua na akathikĩrĩria wega mũno. Nĩ mathĩna maya ngerere. Nĩnjĩraga andũ gũciarĩra mũndũ ti kwendo. No mũciare na ciana kĩbau na ti wendo. Na no mũikaranie na mũndũ na mũthuri na ti wendo. Hihi macemanirie nake agĩkoma rita rĩa mbere akĩgĩa nda agĩkora nĩ athika. So ndathikire nĩ tondũ wa wendo. Na no mũtũra na mũndũ nĩ tondũ wa wendo. Ona ũtarĩ ciana na mũtũranie mũno. Ũguo gũciarĩra mũndũ ti kwendwo. Wewe bagure ciria te waciara tondũ ciarĩte rĩtu athĩrĩ na ciara kĩbeni ũkendo nĩ rũgũkathũka mũno. Ndaciara kĩbeni ro ndengatirwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ngĩkena mũno ndakombora nyũmba. Ngĩgĩa thayo mũno ndakombora nyũmba. Ciana ciakwa ngĩcitiga. Ndacitiga Ngai nĩ andathimire. Nĩ ndakomire mĩeri 3 thĩ na ndirarĩ na ũrĩrĩ na ndirarĩ na ngondoro ya mata ndarĩ ndĩgũrĩre mata njikare maica mega ngĩambia gũkoma thĩ. Ũguo Ngai andathima na kakondoro ciana nĩ ciambĩrĩria gũkomwo komwe o nginya makiumania na kũnyuma thutha na ngĩikara rĩu na ciana ciakwa. Na ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. In fact na Ngai agĩtũrathima tondũ ndianaga school fees. Ndungata ya ciana icio. Amen. Na ndianaga gĩa kũhe ciana. Nyũmba ya cererwo nĩ kũrĩbwo arandio ndino athikagĩrĩria. Ndianona Ngai na Ngai arwa marathima maradio othe mana ngombo iria ngĩrera ciana icio. Matiana nyingata. Nĩguo mũndũ agĩkwĩra ciana ciaku itikũrara nja. Ciana igĩkũra. Ciana ciakũra o gwira akũra nĩ ndĩraciĩra atĩrĩ no menya ũcio no baba wanyu. Ndiano mũthenya no mwende merĩte ti baba wao. Ona mbetũkĩria maũndũ macio mothe. No mwana rĩmwe nĩ ũmwe nĩ anjũririe mami. Na ndakai baba atatũtwaraga happy niki. Kare ga gũtũtwara nja niki ta ciana iria ithiaga na mababa mao na manyina mao. Kahatũraga atũbũraga niki tũkarara nja mami. Katakwendete rĩu nĩ mambĩrĩria kũgimara. Ndĩmera rĩu tũtimenya nĩ ndĩ no ngoma. No ngoma wa mũtonyete. Rĩu tondũ nĩ twaremanirwo ĩtigana ina baba no nĩ baba wanyu thiaga ikũmũrora. So niĩ ndekaranga kairĩtu kamwe nĩ karegera kũ. Kakiuga gwatie kũnyima thutha. Rĩu ndambire gũkinyagĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Watigĩre mũndũrũme mwana. Ndaikũmũtua mũtumia. Ona angĩkũmia kũrĩa andũ mekuga nĩ amũtuire mũtumia. Andũ mecigo njũru. Andũ nĩ ũru. Ngai arokiria tũnua tũru. Ũkũigua ciugo igagũkinya rĩtarĩ njega. Niĩ nĩndakirire ndungata ngĩra mwathani rĩu ndeithia. Ndekere mũthuri ũyũ. Tondũ angano ndirĩ ũngĩ ngona niĩ ndionaga ta ingĩona ona Ngai ta ici ndionaga ta kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mwega. Kenjoke o kũu ndĩmwethe twaranĩrie ndĩmũrekere na niĩ andekere tũcokanwo nĩ tondũ wa mwana nĩ aregere gwake. Niĩ Ngai nĩ andathimĩte tondũ wĩra nĩ wakĩtherema no ndĩrathomithia twana twakwa wega na ndiraga kĩndũ. Ngĩmwetha na agĩtĩkĩra kũndikĩria ngĩmwendera tũgacemania taũni. Taũni Ambassador. Hoteli Ambassador hotel hau igũrũ rĩ tũgacemania toguo ranjĩrie njũke gũkũ. Tũcemanie bau tũnyuaga cai ngĩkwĩraga ũrĩa ndĩrenda. Ndanaga kũnjigua nĩ okire. Tũkĩaranĩria ngĩmwĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩwe wĩtha wa ciana ciakwa na nĩwe wandũkĩria mũtũrĩre ndĩrenda ũndekere na niĩ nĩngũrekere. Tũcokanwe tũrere ciana twĩ bamwe. Rĩu ndĩrenda tuoe magũrũ tũbange mũthenya wa kũthi gwitũ. Na hĩndĩ aciari nĩ makuĩte. Aciari makuire 205. No ndekĩrirwo nguo 2010. Aciari matĩ muoyo tondũ magĩkua tũro nake nĩ makuĩte. Rĩu rĩrĩ ndĩramwĩra tũgũcokanwa ĩ. Akwĩ mũndũ nĩ brother. Sisi kũgũtia andũ. Ngĩmwĩra ndĩrenda tũthi mũciĩ tũkarĩrĩria ũrĩa tũgũcokana. Akĩnjĩra rĩu nĩ sawa sawa. Tũkathiĩ tũkĩbanga kĩathi. Akĩbanga na akĩthia kĩra andũ ao nĩ tũkathiĩ. Mũthenya ũkĩkuhĩrĩria rĩ tondũ mũciĩ gũtĩ mũndũ niĩ ndĩngĩikarania na andũ na ngĩingĩrana na ciama. Ngĩthiĩ Ngumbato. Ngĩmera ndĩrenda mũmbe mbia. Ngĩmertia 100 tondũ mũciĩ gũtĩ mũndũ na nĩ ndĩrenda gũcoka mũciĩ kwa mũthuri na ndĩrenda njoke wega ngĩbanga wega tondũ ndendaga njocwo nginya na video yani ngĩrwo wega njoke rĩu ndĩrona rĩu ndĩna ĩtagwo atĩa rĩu
ndina tamaa ya gucoka kwa muthuri na gwikara na mucii wakwa to ni ndendete mucii muno riu tukivanga na tukiakia thina ngetha ngari ngikombora video tukiumagara tukivanga muthenya tukigithiririka okirenyaga ku wakirugwa ndegwekwa atia na indu cikurugwa ino nio mbura tanjirie no nginya wivange ngiari na thina mera ri kwivanga ngere nginya ketari by the way kwarugitwo wega muno na ngetharugi kindu smart tondu gucoka kwa mucii guti kindu kibata ugu brother yakwa yivo ni njega muno imwe tu ona yana unwo kuguru ni ndu wakwa kinjaririria kuguru athia na muti thaici au nirwo kuguru bebe imwe wanyu no mo kinjira Elisa niwe ndatigirwo ni mami ngororage ngira mundu rathaka nawe ni sawa ni moke twariririe ucoke gwaku wake mucii waku uti undu wina thina tukibanga wega tukiruga wega haya andu magiuka tuguturite kuraririrua twakenerera rigwatuka ni gukingirwo nyomba bwaini mathaci mari na gatuma ni ndirikana kwari na gatuma twingirire-ini twarire na tutanathi tuvange kuthi mucii ndekarie ciana ciakwa ndingimera ndira tucoke kwa baba wanyu mwiritu wakwa ucio ndatigite ku anjirire mami mbia icu woca kiama tika kuthukia na kuthi kwanyu ati baba gucokie baba ndarakwenda theci cuthio kuria wira waku mami ngimwira abana we ugikaga atia ku reke njoke turira twikare bamwe nigetha twikare twi mucii mwega wina baba na mami tigana na baba ndarakwenda ya ni ndiana igwa mwana na nikio ndiratwikire nginya counseling ndirariria nginya aciari ngamera giaga ina undu wa guthikiriria ciana YouTube-ini yakwa nditite counselor gakenia ni ndirera aciari maririe ciana na matume ndogo na mwana itikira guthikiriria mwana tondu kwaga kuthikiriria mwana ni very dangerous korwo ni ndigirwo mwana ucio wako ona ruo ndina rudingiri korwo mamu wanyu ni akuiguire mami korwo ni anjiguire one mami korwo ni andikiririe ndikigereire ruo nani baba kwenda gucoka kwa muthuri uyu korwo ndaiguire mwana wakwa mbeca ciaku itingĩorire mbeca ciakwa citingĩorire mami korwo ni andikiririe kiviko kiu ndingiathire na mbere nakio nani kwenda gugicokerera korwo ndaiguire mwana ndingiragira thuru wa mathiri mwana wakwa ngiaga kumuigua na tukaenda tukinuka na akindikiriria na tukithi tukiria cere ari njega no warora mwana ucio varia karite ndari na thayo aikarite tu akionaga pana mami ndarekanga bura kwagiriire tuingira nyomba ni ndamwirite mbere tutanathi ni ukuthama kwa ndwanyu tondu ku kwanyu ndakite riko makimomora ni ndakite kathoko gakimomorwa tutigacoke ku kaba tuli tukombore tukare bandu na tukare na thayo kasi ni mo yake ni oyu kimuria ngania ni uthamite asa kurandire ni kugwakwa uria athanaga na arwaga ni riu arecio kurwa nginya gukuna ni uthoni akorwo nduthamite uma inja mwaranirie na Elisa murete anja tukiuma nja ngimuria katwarithia ati ni ndigethama kundire ni kugwakwa akorwo ndugucoka ikara akihana rutha ndaukia ngundi ngimenya ndikwenda gwikiria ngundi gitu reke njerereke tugicoka nyomba tukithi kuveana nja vuria twerana ndungata ndaigirwe ngundi ya kanua mbere ya andu thakame mbere ya andu kwanyu mucii nikapiga nduru nikalia kai mtoto wangu akaja akaniambia mami can I told you uachane na dadi ona aibu mbele ya watu ona aibu vile unafanywa mbele ya watu akuhurire mbere ya andu tiwe orambura tata wao niwe woka konjikia ngundi hathuri mekana ndimoranirie atiriri vinyo uyu wauma kwa satata hukuna mutumia waku vinya umete kwi muthuri ucio ni watumite tata ngune gwiciria atiriri ni nigu ndiciagana noguo na andu nginya ici maugaga ni mari na mubango moka kuraga uthoni uguo gutiari na uthoni woka gucokanwa ni ndeciragia na meciria makwa ni ngucokwa muci tondu keke gituma tata ngune angunira andu kiromo kuimba mwana wakwa akiambiriria kuruga akiruga ni pressure na twamutwaraga thibitari tukona kunguruvani riu cikaukeeritu nona tondu kari na kuru ya kumenya baba ondaranyenda no nindire nake na wigirire kumuiganu wa kumenya ni muthuri ucio ndaranyenda riu ni ngiburirwa gwitu ndo wezire ngoria mwathani kandari na andu yani kwani nilikuwa na chuki kwani nilikuwa na sura inakanji
mpaka mtu tu anakufuata mpaka kwenyu na vita, anakupigia huko. Si wangeniacha tu na amani kuliko kupigana. Aibu. Sasa hiyo aibu ikakuwa ya kwamba hakuna gutire gucokanwa na gutire kwariririo thoni ringi. Thoni ni wavaragana. Thoni no ngokirwa gwa pastor. Na ndegokirwo irwo. Na no thayo uretha we. Ni ndiretha thayo, na ndiretha njoke kwa muthuri. Kai. Ndiretha njoke mucii. Njoke kwa muthuri wakwa ni thayo ngucaragia. Na wandu njethe thayo. Ndakorire ni mbara ningi ngi. Kai makuhurire mucii. Kai we. Ni mwathani kai njiguira tha. Oye. Ni ri njuga ri mwathani. Riu ni ngwambiriria nako. Riu ni mwana ndereba wakwa ngimera riu ri no twambire gutwara mwana thibitari. Na wale ni marurumirie ngari yao tondu mari na ngari yao. Kwe uthoni ringi. Oye. Tugitwara thibitari. Tugicoka ya Nairobi. Igiuka kwambiriria ruo ruo rwakwa rwambiririe rwa muturire. Ndungata hau niho ruo rwambiririe rwa uturo. Ni ndakoba ngiri 100 na mucii ndinacoka. Oye. Ni ndathio gukombora nyumba na thirora ndire mundiviri thayura ngwethaga ndinawona. Ngicoka ngigena ruo rwa kumenya atiriri mwana uyu ni anganagia. Undu ucio ndiwiciragia nginya muthinga nginya thaa ici mwana wakwa ucio wakwa ndendaga ndeto ciakwa. Oye. Mami githe ndiragukanitie. Ni ukamenya kuria ukaruta mbia na nima gutire mundu ndirigireire kana ndanerigirira anginjira reke nguribithie thire. Mami githe ndiagukanirie. Kemera gutire na thina. Nikaanza kuface life. Sasa maisha ikawa ngumu. Muturire riu ari tuva nginya na miakuria nari korwo ndieciririe gucoka. Chikari ona ndiraikaraga. Hai. Kiambiriria riu kanyomba kara ngomborete ka wangwa rwa wira na ndutagiro ga gukombora. Na yeno ni ndirariba. Na roni ni ndirakombire. Na mucii ndinacoka. Mbia ni irendo ni atumia. Ukuriba na andu. Ni kira ndona ngona yako baciana. Yani gukibana tanginya mirango ya kibingwa ni ngoma. Ni ndakinyire bandu ngigia nginya depression. Ndagia depression ni ngathia ngiyaragiria. Ni ndi my friend we Kenyatta. Na ndiconoka ngimugweta bandu etagwo Masi. Ungithi Kenyatta hau reception kugwa atumia ni ukumukora na Masi. Anjetheire kansura. Anjekaga counseling akamuriha. Ya gwitikira miaka 23 ni yathira. Na yora bure na ndinora tondu wina ciana. Na ya gwitikira 100 ni ciorira tondu cio cia nduraga nginya thaa ici tondu ni ciorira na kiroto cia njikire. Kibiko ri mwana ndikiboragira ngamenya ni ndaumire na ciana ri no riu ri mbia ciakwa ngaruta ningiambiria muturire kwa gufeci ringi rai kira ndona ri ngathikia amani ngarutaga meri ngamere kayugu endo ngamiria imaciaro ironi iki ciathire Elisa ni kugeria mera ndona ni nguriba no kubana gutari ni mamenyire history yo so nikafumiria ndiciritie tu ona thiro wakwa ni nguvota kuriba ikara ndo ndirario horo wa 20 thitha ici ni tene ona kiama kiu kirovona ri ni ndiruga mundu rangaie kumutethia abutio no andibire thire no ndimutware kuga kamarire ari we angiko no gena ngaja wa kunengera pesa ndware ndimutware kiamani kuri atumia acio ni atumia 40 amabe pesa cia ni gwakinyire bandu ngiuga ri mwathani kiama kwamba gutigana nakio njibage maumaga na meri no kuri baroni ndivota tondu tuguroni ni 3 na 10 o mweri aya na kinjira riu we amborore ciana no umenye mbeca ciaku tutivota kurugamia tondu ti cia mundu umwe etagwa ofisi ikoragwo ya andu ana acio angi atumia ndugivota kumaiguithia tondu icio ni cia muingi ingikara riu twikarakarite oguo tuthiete oguo na muturire ciana no irathoma in fact ono nduraungenagia ni ati ciana ciaku citianaga guthoma ndathia ngabo ya basari ndiri daimo kama kandi daimo basari na rimwe ningukora mbeto 2 kaba gutura kwa ngai iyo gakorwo rero atiriri kwa njongetwa ni cio mabeanaga ngethe ndwicurie ritwa ringi aba oichi mwana akunda kengatwe urugo benda koletwa na ciana 2 secondary ube 2 na mate abeanaga 2 gakora ni mbero 2 in fact sijui niseme namna gani njaragia rimwe ngona nginya ngavotwa ni wega wa ngai ciana ikithoma no mbia ndirariba no ciana ni ndirarira ni irathoma na ni irarĩa maikanyua riu twikarite oguo ndicikumite na muturire rikoro noka ithe ndiangora na ndirarikia kuri bathiri nako kanyomba ngomborete nako kawira ye kwanjia kuri gwanaki na mbia nacio no cirareta thina hai
aya mwene store akangore ngimwira riu we nawe ivorera akinjira weruta wira ucio nake wendo na thayu by the way na ndona radio nditosu nake nyona kule umire Ngai amurathime arorathimo hari ari ona juice ndiramwitete ndiramwira atiri thiri wa corona ri itikira utigane nago tondu ni ndite gukuvenia gastoko gaka ndinako ona tungiosa karamu tugatare tukendia one by one mbeca ciaku gatiga na kuriva na ona koroka ariva no ndabinga wira tondu gwe kindu kugitigwa nakio tondu kibingire nyinuke akinjira ndekundekera njikare bau kira ndona ngamuva no thiri uyu wake no nginya ngamuriva urona ndongeva nyumba ya mundu ngirie narega ule uramwenda mwirite ndigane na atigane na thiri areke nyume nyumba yake akomborithie mundu wina mbia thiri uyu andekere in fact kanda mwivwa andekere ta mundu wale thiri wa mbia cigana thiri wa mutumia uyu nake ndina ngirigana rimwe ni akibau omorire ngirigano na thiri wake waingiva ni tondu wa corona na ndina nyumba ya gukoma ni ndirariva na mwana ni arathoma na ni turaria nyumba ya gukoma urihaga atia thaisi riu ura ndirekara confuse no nyende njerere ndirekara kangiriga tu thaisi turaria nawe kega waingira ogu tonde na kamunjuku ndina ko ndatigirwo ni mwiritu wa maundu maingi makwa ungimenya no nyende gukiocere ni guka nitembere nitakuja kanyumba ni confused nginya hakuhitukira hatire itanda ni kimwe muthenya ungi kuraurire mbura iraiyura mai katendera nako karaiyura mai nako ni karathukirio ni mai ndikaigite baunja yani ndi muthaka muno mwiroreri ukinjirorera no ungingira in my iratu-ini kaba kwa ngai tondu ngai ndanikaga mundu ndungata no riu guku gwa guikara no uthame kuno thame ona tha ici ngiambia no guthama ta ndireciria guthama ngai amboti ngiona kanyumba kanena nene nyone nguvote kuriva ngirinya i tondu arora ngona cia ngirinya na matano rugu munene ne gukira gaka wehere hau mai-ini wehere hau tondu nyumba ri igwe na indo ni ndingikara kuu ringi tondu kwathina ndingigura kindu kuu no nginya ndame nigetha ngure indo iheho ni kama bati kena heho tokagia Ngai waria memu lakini na shukuru Mungu na mwana kaba thayu na kana ke grade 3 ni ri kaendelea na muturire wa kuriva nyumba na maisha kithiko nigo ni kiathira kithiko ni kiabaragana ni kiandigira thiri ngithi kwetha thayu ngithi kwetha mucii nikio ndirera mwiroreri we ongiona mwiritu ni akuriro rendo akabike tamba wicirie keri wigwa gikwira tiga haraka muthikiririe gitumi kira kiragirie arege guthikubikana ithenya tondu tariu ni gondonire mundu aretikira tu tuthikaniririe mami andikiririe ingiatigire kithiko kiu na kana kamwe na ningi akanire muturire mwega na ningwitikia ndikwenda kuga ingire murathime ndige na mathiri tondu mathiri ni nimo marambaruo na nimo maratuma ndire ndirakinya bandu nganjia kurira kithiko gitina thina tondu wake ni wathirire na ndina ciana thiri ucio na ni marega kundekerana no nginya ndimarive ngoruta kuna ngaruta ku nikio ndiroria atiri nari koro tu mwiroreri na ndungata eno yaba mwetikira kwa na iguru ira yetagwo arambite ne tikira yarambe mundibire thiri ucio no ngene muno ndwike free no wega kwiaria ndwike free na no na gwitu mami yaku atakuite ni atugaite iva igai ari mutuve gwigai ria ritu na kauga gaka tondu niko koneka kena thina niko karitu kagarugamiriri gaka mugunda kariko gaka keritu ugu mami akuite ne karakara my brother we bona igwa na mucio akoni ndakuno makundi ndo ndatuika confused ne ndacunwa kamugunda nako kengerania gutengerania nako ria nakona korwo ni ndi gwa kwinuka thaici turaria na tugikara Nairobi I'm telling you the truth korwo ni ndi bandu ingi ndugamia kanyomba gakwa karumwe mwana ndikoria igire na koro Suez Canal lakini thaici ndire kondo ingeta gwitu kana gwakwa gwakwa nirira ndari banyomba na ndio ngaumirira ku tondu mundu akiuga ndina mbia bengi kana ndina kindu inginyita ngendia ngacenjia muturire tiga tu Ngai andirikane tondu ni njui ni kuri Ngai andirikane andu malire ora atuma ndeire tu Israeli agituma Musa that is my prayer handu malire anjererekerie ruo ruru ndire cio hora mutumia wale mujane atigitwo na mathire nginya no atahwo
ngera tunga itarora ndwikite mujane ona miaka yakwa tarira kinya ya ujane riu tigane gugitaho itare ndirataho mwathani ringi ni mutumia wa mathiri yani ndigwakwa niku kwega mwathani niku ingiona ngindirie Jehova njikare na thayu ndirakinyira ndoria mwathani Ngai kai no thi kaneno Kenya gutiri andu monaga andu mena mathina mangi mateithie in fact ngoria tunari korondwa na 20 by 50 andu ingi ikaraga hau itarorio rege ndigikara na iro riu thina wa kuriha thiri thina wa kuriha thiri niguo uhinyiririe muturire wakwa in fact ni uraheruo toru nikio kuona nginya muturire wa nyumba ndingivota gukombora kanyumba kanene toru ndungivota gukariva na wina mathire makung'ethere ani uraria in fact tha icio ina goro muno akorwo gwe kindu kina goro ni irio riu mathire mabinyiriria ni matumire ona ni ndaindirie macini imwe na tikweria ni gutahwo mwene store iyo kiaria nake tondu Ngai ni andathimire na ngihota macini cio gutumira na moko Ngai akimbe macini cia gutuma na macini andu ha gutuma na moko ni ndumaga na macini uguo ndi na mbio na wira no njige uguo rugo na githari-ini nguthamira na njike kawira kega muno gakwa na nyendere na muturire gikundu itangithi ngimuhe mwe macini ya ngiri 20 ipunguce thiri tondu ciari ngiri 150 ngimuhe macini ndenda kuga atia riu ukarora kona atirire tiga ni Ngai unjiguireire thana ndorame ndina matirenda gutaha tondu ngumbato no matahe nginya tumacini tuu mangienda makona manda hadi nguga nikianga ni Ngai umateithĩtie kwaga gucira guka gutaha arafu na cio marore tuyuragia cia roni tutiyuragia no utahwo tondu kwani tuyuragia mangiri kugira kira tuyuragia ni ng'ombe koro ni uri ng'ombe tondu kwani ndi ng'ombe mangiri kugira no indo cia macini cingas awataka tondu ndiramatethia riu mathire nimo matumite hinyiririke no ni ndirakenera Ngai ni tondu ni ahete rie ona itakwirite ndungimenya ndina thiri itangikuheruga no ndungimenya ndina thina uguo mwiroreri ni uringi kwivoya na ndihutiga gucokera we wina mwiritu na mwanake kana wina eritu na anake tetikira kumathikiriria itikira guciaga na mwana waku akinye vinda ni arenda mutumia itikira tukwaraniria nake ona arkareta mwirereta mbiri uragire raici twi digital itikira kuoni ona wona tikega mwire gatira kinya wega mwire tucoka kivaro yani tweka free tondu koro muciari ni atwikire free na ndiraga gucokera ugu ndigira kinyire bandu ngugia mathire tondu wa mbere ingiumire kuna kana kamwe na nyambiririe go face moto ihi ni ngiagire muthuri ruvaru rwakwa na njikare wega aya na kuguku gwa keri ndatecoke vikone koro ndiretegeria tuthikaniria na mwana kunjira mamitiga gukowa mbio coke kwa baba tondu baba ndarakwenda ndigie ne ndikire na mathiri so undu cio ni utumite ndwike kansura kwa miena yeri ciana na ciari ni wega guthikiriria mwana no agutare na no akwire hara heirima itikira kuthikiriria mwana in fact mwana ona gakuraihu muno tondu ni nyonaga ri mwana ucio kwi undu onaga na rira ndiragire mathire mwana ucio ni ndamwirire na thimu ndina thiri ona ni kuhana no yanjirire githe ndiakwirire sukumana na madeni yako mama rangi burokwa ona ingi mwetha ndingimuona nyendi ngibota gukuremera mathiri na ndina mutorire wakwa jipange na nima ni ukwivanga riu ri ona ndiriho mbe ciana murigo ndina vinya ndiri kionje no mbote kuruta wira na ndimethiri mwire rororora nikio kiigaga ni njui ni urandikiria wi bau uri we wi no voti ungindivira thiri ri ndukirivira ni ukurathimwa we wi no voti wa kumba wira ndute ndirivire mbeca icio njitira ni nguruta tondu thiri ucio ni ngiri kindu 250 ti nyingi mundu wina cio ni njui mwina mbia andu aya ni arathime na njira nene aya ni arathi wakorwo kwi andu arathime ni andu aya makoragwo makirorera TV ino na waonanga ora na comment nini wamebarikiwa so ni no ndimevoe tu Ngai amabe murigo nawe wi next ni wakwa nginyanirie kuriva thiri uyu na kwavoteka ndo macerie gwakwa na TV na mone mutumia uyu matige guciria ni kwi andu meciria ringi ai karetua ai onde thina taru kwira ndio ndi kuna njira guthama njira kandiretua ai no we bia tawe we na mbeca we kora rega kuriha nyumba Ngai macoka nyumba ngarira tondiri in fact ngumbitwo riri nginya ona ingithi kuvoya mundu ndete gukuvenia ndungata nguvoe ngwire ombe mutu sipe yangu
Ngai nĩ mũira ndireagwo kwĩvĩta nĩ mehia no mũndũ akwĩraga hapana we tiga gũthaka we thithengi ũrute mbia ũke ũgũre ani mtu anakuangalia anaona kama unajifanya rĩu njĩrĩga gũkorwo ndĩte na makara ngũraga makara rĩ ndathia kĩnjĩra we mamu acha mchezo sasa unakataa kuvunja ngiri sababu gani na niĩ ndĩna thĩna tia kuiga ngiri kĩveti ati ũrege kuvunja ngiri lakini ndiangalie kijana sasa inibidi ningĩhĩtũka mutumia tutumaga nake niwe ndatumire ari we ahuthike ari we ngimira riu erite koguo tetia makara rauge ni ukari haruci uyu mama ndi alipewa makara arandra akona bano mbeca tondu nani my weakness ni gwithamba kwenda weakness yakwa ni kuthera tondu ngai riria ndathima njagaga kuo kega ndiguraga ka mutumba ni ngendete mutumba akuo keru gatikuraga ona kani na miaka 10 wage kirore onekaga orosi man very true warugama uvunjeria andu wina matangari ukumera ngai ekaga ate kwaria matwarie ma very true so ni ngenagira ngai ni kumba nginya na riri ucio wako gakuoneka thina wakwa no umane ati nie ndina thina so far I have a problem wago ikara ndire tondu ku njikaraga itari mbia ndingigikara karu ndi muve notice thame na tikanyomba kagoroneka 3,000 na 100 akaihuraga mai indo nĩ irathũkirwe nĩ mai rĩu tũraria nawe tha citiga gĩtanda kĩndĩ nakĩo kĩna ngondo tondũ gĩtanda I don't know no nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre no ũgarũraga kuga atĩa agarũraga mahinda tondũ Ngai witũ ndacenjagia no nĩ agarũragĩra mũndũ mũtũrĩre na agacenjeria mũndũ mũikarĩre by the way no njugire nĩ Ngai mũnene tondũ ndarĩ ngũrũke na ndirĩ mũgũrũki tha ici tũraria na inyuĩ ndĩ sober ndari na depression na ndiri na depression riu ni ndiravota guka na njarie na ndungata ngamwira mathina makwa na kia kandikiriria nawe muthikiriria ugathikiriria Ngai akove murigo na akove wendo wa kwenda muthuri uyu tondu tigani uyu ndingiava Ngai arokurathima amen ona nginya ni wendo ucio amen na ndire ndona tawe in fact ni boleta thimu kuingi ndimuve thimu nyingi muno yes na ndikomagweta no gutiri oro ya thimu yakwa wana assume ugatuma nginya WhatsApp unakuta wataki wamesoma ndo inura kiona ni athomithia lakini aja kujibu ona ngio kumuragira thimu ni uru na murataguo ni uru matigwetagwo ona korwo ndukundeithia please etekera kunjoera thimu njigeta muini uraini ni ucio ini uguo uretagwo ucio etagwo tuthioi njoera thimu nitikererio ra ndirauga ona kwa ndukundege ndukie cigo cia kunia encourage ona ndiguthi kwita tondu ni ukuhe kiugo kia hope no ungivurira mundu thimu arege kuoya ndungata Ngai ni wa munina ni kumunina mundu ni akenaga ni in fact urangenirie urambota ndirigwa ta thina wakwa wathira ona ria nginyire varia ndona ntithiro ni ndakinya ndakuona ndi varia ndona niwe ba na wakwa wagithira ni umenyire mundu uthia gwakira mathina maku kaigwa yes umepumzika very true auta struggle tena na ni ndirenda gwitikia thina ni ukuthira murimu kumenya kari hindi ndagitari ni menyaga ci guthondeka ki na ona mehia maya wonaga hindi ciothe mundu angiumbura ndu ucio ndugiaga mundu ringi na hari ciugo ngukwira ngwire atiriri we nduri na thina twambe twitikanĩrie ũguo amen nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku kabisa na nĩ tondũ wa Ngai amen tondũ kũrĩ mũndũ ena nyũmba njega na thaka kĩrorerwa ya mamirioni maingĩ no akomaga thibitarĩ oh my god na ti mwaka ũmwe kaonekana ĩrĩ true kabisa no we kanyũmba kau kaingĩraga maĩ nĩ ũyũ ũgakomaga no Ngai ndetĩkĩrĩte ũrware amen nĩ ũrathikĩrĩria yes Ngai etĩkĩrĩte ũrute wĩira amen wa maũndũ marĩa ekaga nĩguo guo nĩ tondũ ngwĩre wĩira wa hama Elizabeth yes na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ kabisa we no ũyũ ũgoka hakũra kĩama amen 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 ũrathikĩrĩria yes njoke ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo ũcio ndarĩ mũthuri waku no nginya gũgĩkorwo nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa warĩ waku ũrĩa Ngai akũigĩire na angĩkũrehera no ũrege
muthuri ũrĩa warĩ waku anga rĩu no hoe mũno ndingĩamba kuoya na ruo tareke amba ũnjokerie I'm serious ndingĩrega waheirwo muthuri ũtarĩ waku yes ũrĩa Ngai abangĩte nĩwe waku rĩ angĩkũrehera rĩ no ũrege Ngai angiuga nĩwe ngũkĩrega ndĩ ũrĩu haya ũyũ watwarirwo kũrĩ we rĩ nĩ kũhoya wahoete aca ũyũ watwarirwo kũrĩ we rĩ nĩthĩ ndwendaga ũhiki mwega mũno ona ngĩcoka na nĩgetha thũ ciaku igaconoka iria ciagwĩkĩte ũguo rĩ angĩkorwo biũ fulani ĩno yathondeketwo ĩ yaku ona wĩna thĩna mũingĩ mũno ona ya 2,000 na goro na ndũngĩhota kũgũra Ngai nĩakũheire kabisa ũguo twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa waheirwo mũtumia mũru na magĩtigana ũrĩa warĩ wake Ngai no akamũhe amina na kauma thĩ wĩtĩkanie naniĩ he mũthuri waheirwo mũtumia ũtarĩ wake nake ena ruo ũrĩa ndĩ na ruo tondũ Eliza nĩwe warĩ wake yes I can agree nĩ ũranyita gũtirĩ hĩndĩ Eliza ũngĩrĩra maithori ma ruo na mana roho wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa wekirwo nĩ mũthuri yes Ngai ndangĩkũrĩha na mbia egũkũrĩha na mũthuri mwega acoke rĩu akũhe indo na ona no age gũkũhe mũthuri no akũhe indo wĩikare tũtikũjaji I'm now talking ithe wendo aria ngirĩte Ngai no akũhe indo rĩu nĩgetha thũ cionage atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩtakorwo na mũthuri kaĩ aigirwo nĩ mũndũrũme kaĩ nĩ andũ matiaga kwaria niĩ ngũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Eliza nona Ngai ũcio ũratũma Ngai ũcio ũrona gwaku ũrĩa kũrekwo nĩ maĩ na ndaramaka Ngai ũcio aratũma ũhingĩrwo kanyũmba ka 3,100 Ngai ũcio ũratũma we ũthiĩ kumbate 100,000 nĩgetha mũcokano na mũthuri waku we ũreka ũguo nĩgetha ũretha thayũ na ciana ciaku cirere wega no ndagĩka ya mũico ũkaga kũhinga Ngai ũcio nĩ arona na ũguo wauga ciana cirekagwo ciaragie na aciari makaragia na ciana mwana wa mũirĩtu ndagĩrĩirwo nĩ gwetha mbia nĩgetha mathi kwa mũthuri nĩgetha mathi gwa kwao hau nĩ wagwire kĩgeranio tondũ nire mũndũ wa gũgũtara na gũtikĩrĩ mũndũ wĩrutaga na rĩene na nĩkĩo tuĩkĩte kansora gakenia ũranyita na nĩngwenda gũkage maingĩ nĩgetha tũkarĩria andũ ona nĩguo ndĩrenda ũguo mũno na no nyende nĩguo ndĩrenda ũguo rĩu auga harĩ ũndũ wa ngenia naguo ndũrĩ na ũhinga confidence ndeithiai mũndũ wĩ hau na no andeithie kũrĩha thirĩ ũyũ nĩtũteithie igakenia amen tũrabatara andũ 200 ngiri just only 200 people na thĩinĩ wa nĩkĩo kĩigaga twĩna subscribers 20,000 ona tũtikinyĩtie kuota tũrabatara andũ 400 500 nĩtũteithie mũtumia ũyũ niĩ nĩ ndamwenda kwanja ũrĩa araharia ndamwenda mũno no ngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũrĩhĩra gakenia nyũmba nĩ 3,100 just 3K and 100 na niĩ ingĩhoya athame hau ũcoke mũndũ nĩ acenjagia rĩera thama hau uma itũra rĩu ũra na magũrũ thiwethe handũ hangĩ nao hathi harega kwagĩra ũra nginya rĩrĩa ũgakinyĩrĩra harĩa he haku no ũkorwo wĩ hau gũthama mũndũ athamaga na rent na deposit na mbeca cia gũkuithia ũrabatara 10,000 kabisa ũthame kisipata hata kesho sindingira ũngĩkorwo wĩna 10,000 ma ingĩkoma kũu tũmĩra mũtumia ũyũ ma ũngĩkorwo wĩna cio ndakwĩhoya thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ndĩmwĩraga haha tũtiũkaga biacara na nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mũtugo ũcio na niĩ Elizabeth angenia nĩ kuga yani arĩa yaria atarĩ na ũhinga nĩ tũteithie mũtumia ũyũ na tũmũteithiei please tafadhali inyuĩ na inyuĩ arũme inyuĩ tondũ mũtirĩ handabu ma mũnyitaga nginya ngũkũ na nĩ njũa ũguo maingĩ mũno mũndũ egĩ mageka gũkũ na nĩguo ge kanini kũrĩa gĩthuki gĩkĩ kĩranyita mbũri kĩikarithĩtie hau na ng'ombe ũkorage mũndũ aranunga mai ma ng'ombe rĩu mumĩte mũkauma
muherithĩtie atumia mũkamahũra mũkamaharaganĩria mĩciĩ rĩu mwĩ ng'ombe-inĩ na mbũri na ngũkũ we ũherithagia mũtumia ta ũyũ we waciarire mũtumia ũyũ ũgĩcoka ũgĩthiĩ maya maithori ti mega matikorwo me mega tondũ angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ararera ũguo ciana ciake ona gũtuĩka tũtinakĩigua mwena ũrĩa ũngĩ tondũ tikuga atĩ we nawe wakĩrĩ 100% no rĩrĩ mũtumia ũyũ angĩrĩa thĩna nĩkĩ we wĩ muoyo na warutĩirwo gĩcagi ũkĩreherwo kĩndũ ũtoĩ kĩrĩa ũrareherwo ũkĩrũkĩria mũtumia ũyũ mũtũrĩre wake ũcoke we ũkinyage kũu ta njamba ya nũgũ ona we ndũngĩona wega ona kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai ndũngĩona wega arũme nĩ tũtigai gwĩka maũndũ mangĩ andũ maga kũiguana tondũ kwĩna nginya njũragano ithe ndĩrona ũrĩa andũ maroragana rĩu ũrakora nginya aciari maroraga ciana mũndũ nĩ agere njĩra yake na ũrĩa ũngĩ athiĩ yake ngwĩraga ona mũndũ ũcio mũikaraga nake mũtirĩ anyu no ũmwe nake na mũtirĩ rũrĩra na nĩkĩo mũikaraga thĩ mũgathogorana andũ nĩ mendane andũ methe thayũ twana tũtũ nĩ tũrerwo wega tondũ wa thayũ wa Ngai we nawe mũtumia mũremi kana mũng'athia kana mũtũrĩku maica macio ũraikara ndũgecirie atĩ nĩ mũthuri waku ũraheria nĩ ciana ciaku nĩ watoto wako wĩtuage hau ũrĩa wĩ mũjuaji gani agĩkorwo wĩ mũjuaji na wĩra waku no mbara nyũmba rĩ we mũthuri ndũgecirie atĩ nĩ mũtumia waku ũraheria nĩ ciana ciaku ũraheria rĩu andũ nĩ makũrire mũndũ nĩ akindĩrie mtu akae maisha yake korwo nĩ kuma ũmũthĩ tũtige kũherithania nĩ gũikara nyũmba njega mũno thutha ũyũ Elizabeth nĩ ihinda rĩaku nimepokea gũikara nyũmba njega ndamũkĩra kanyũmba wĩna ka bedroom gaku hau ciana ciaku ciũkage na mũirĩtu waku thiĩ ũmwĩre ũũ mũnda mbũrũkaga nyina tũtingĩwasiliana no erwo nĩ ngwĩra mũrũ wa nyina hatirĩ na thĩna nĩ amwĩre kana age kũmwĩra mũnda mbũrũkaga nyina thĩinĩ wa thĩ either mamu wanyu nĩ mũgũrũki either nĩ mũrogi either nĩwe watũmire maica maku mathũke Kenyambe ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nyina wa mũndũ na nĩkĩo ũratinda ũkĩmũgweta na ndacokire ngĩmũrekera mami ndarĩaga maguta ma mũndũ ũngĩ nĩ ndamũtwaragĩra kiro 2 o mweri arabu na nguo ekĩraga nĩ ndagũra no menye mũtumia ũcio no nginya hakorwo he ciugo agwetire nĩ ũndũ waku ciana ciaku cirathimage nĩ tũcirathime ciana nĩ ciende aciari andũ nĩ matige ũngoma wa kũrekeria aciari gĩcagi ti mũciari gacukari nĩ thĩna na we wĩra waku gũkũ nĩ njohi na hiki nĩ ũru namba yaku ya thimũ ndĩtanaheana namba rĩ ndũkĩnjĩtĩkĩre njuge kaũndũ ndĩraigua kuga atĩrĩrĩ nĩ wega ũnjĩtage ĩyo nĩ program ndakũhe tũkaragĩria mũciari na mwana wĩ haha ũgokaga Ngai arogoca ĩti ndakũhe ĩni ndagĩkũhe amen wamenya rũciũ wĩna ihinda wamenya mũthenya mũna ũkahũrĩra thimũ ũraigua gũkũ ti gwakwa gũkũ nĩkĩo kĩigaga family ona wathi wone mũtumia ũngĩ we wĩna ũndũ angĩũka tũikare haha twarie mwĩre ũka wanyita na niĩ wahũra thimũ yakwa nĩ niĩ njoyaga na ingĩkora nĩ ũkũhũrĩte nĩ niĩ hũraga back ndĩna wĩra ũcio akĩrĩguo rekire niĩ nĩ gũkĩaga ngĩhũraga thimũ itarĩ ndĩrakoma gũtirĩ kuoneka tawe in fact ũguo ũrenda njuge atĩ nĩgetha werewe ona ndũgatinde ũkiuga Ngai nĩwe ũĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo wĩna igana rĩake kana 50 kana 5 kana 10,000 tũrũgame na mũtumia ũyũ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka niĩ mwenyewe officially ona ngoro ti ũmũthĩ kana rũciũ no nginya njĩke ũndũ niĩ ndiendaga kũhĩtũkwo nĩ kĩrathimo Ngai arokũrathima ũgĩka ũguo tarĩ ũreka ũguo ũreciria ũkĩra kĩrathimo amen niĩ no nginya tondũ nĩ nyendete kĩrathimo namba yaku ya thimũ nĩ 0 namba yakwa ya thimũ nĩ 07 22 142 291 0722 142 291 ĩyo nĩ namba ya Elizabeth to nginya ũmũhe mbia
encouragement. Yeah, true. Elizabeth, kwana ati urakoma ati nyumba yaku iraingira mai. Kabisa. Ithuĩ tũkomaga harĩa kĩhunguro. True. Wĩkĩre hinya. True. Thank you. Ati we ũtumaga burana. Niĩ ndogotaga tũbũyũ bara. Ngai arogocwo. You see? Ngai aromũrathima. Elizabeth ati wauga niĩ ndĩ gũkũ Amerika ati wauga nyũmba nĩ mbia cigana nĩ 3,000 ngũkũhe ĩmwe. Amen. Ngai nĩ egũkũhe icio ingĩ. Amen. Amen. Tũrathimanage. Amen. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũteithia Elizabeth. To nginya mũndũ arware nĩgetha ateithio. Aca. Nĩko ona mwatuona tũgĩthiĩ na bara andũ mena mathĩna maingĩ. No ũrĩa wona ihinda nĩ ũke haha. Na wona mũndũ ũngĩenda gũka haha na ndoĩ mwĩre. Nĩ tũteithanie tondũ nĩkĩo Ngai arehete mĩtambo ĩno. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai. Asanteni.